kile giothe murenda koguo muthina mbere na kwaraniria na ithure kithie twaranirie ithure kanya turamuhe muyarie ithure tire na kindu ni gutire mwana ndirarugamirira uria mukwenda na uria mukuga it is your opinion ndoreke nyambe nyite mugeni wakwa ugeni ena ritwa rigutuma nginyo nayo ukamba gukurita maini getha urigwete etagwo Wambari wa Nyaganyoko Wambari wa Nyaganyoko maritwa mega muno ma Ugikuyu na nimbo tuko tukiaria nake na ni MCA wa guthurwo kuria Iria-ini ward ni imwe ya ward iria cithondekete gicigo kia ubunge kia Uthaya kuria county-ini ya Nyeri uikora na kiuria kana woni ndumira namba itu SMS guthini wa studio na 22 turaciaria cararuku tukwaria maundu ma bururi na tucoka turigiriria na maundu ma kuria kwao Iria-ini ward iria iri kuria kundu gugwitwo Uthaya koguo ndiramenya andu a matura ta nyina wa Waitito nyina wa Irimo Waitito Gladys ta nyina wa kana nyina wake ngende wake ngori ni getha andu mamunyite wega aharia ruruguti muthi na MCA wanyu na Gladys wa Irimo Waitito geitheka muno ndiramenya we wajirie kwanyu kugundu tawo ruruguti Mheshimiwa wa Nyaganyoko good morning uhoro waku karibu sana thank you andu ni marari gori tori yaku nikiria ritu hoguo wa Nyaganyoko uguo ni kuga atia Njitagwo Wambari my late father ni former councillor etagwo Nyaga wa Nyoko ithe etagwo Nyoko na etagwo Nyaga kogetwo Nyaganyoko okay andu mamuoyo Nyaganyoko uguo nani ngakita Wambari wa Nyaganyoko okay ndanagwa mundu etagwo Wambare ngamenya ruri ria mutumia no ndindaigwa mundu etagwo Wambari ni ritwa riaku tiria gutuo kaingi atumia metagwo Wambaire no riu Wambari ndio ni ritwa unique muno tondu riranaga along family itu ndindaigwa ningi mundu anakuja wina rio uguo no ritwa unique na ni riega ndirendete muno sawa tutigukia rihoro wa ritwa muno no rigikiragwo na ritwa ni mbukio no ni wage ritwa kimenya ritwa Nyaganyoko riu andu ni mamenya Nyaganyoko riu mariguaga Nyaganyoko bakanya ni MCA wa kureria-ini uhana atia ni ndi mwega muno no ndire gukuria tiriro rite rya kweka nyogeithie mwiroreri tondu ni njukumirio Uthaya ni ngurire kweka nyaka ure wambe unjire urona bururi uhana atia wita MCA wa guthurwo wa wadi ya kundu kuria Nyeri county thank you muno bona Githinji wa mbere njuge situation ira turi thaici ta bururi witu wa Kenya ti hari ya tungieririirie gukorwo na nikio urona o muthenya kwina thigithigi cirauma miena na miena ciegie kiuteti na ciegie utongoria wa bururi witu uguo ithu ta atongoria no turona fiu gutirathira kwagiriire tondu gutigwo twerire Wanjiku uguo ni turakiuga ni turabatara gucokanirira twaranirie kanini na kanene niguo tucokie rwe mukaro tutigirire bururi witu no wacoka haria tungienda niguo tuhote gutungatira andu aitu ihinda riri matuhete wira yes treke Julia tiri muraiga tucokanie twaranirie no kuna gikundi kimwe kia party ya bururi kireta Gen Z kiraiga gitiro nabatara miario kirabatara wira urutwo I don't know what is your feeling nie uri ngiuga ri niguo tuhote kunyitana wega no nginya tugie na kindu gitagwo kwaraniria na nikio igwire gikuyoga kwaraniria ni kwendana oguo ni nguhoya andu a Gen Z magerira magikwalis kaundu marehe leadership ikare thina thirikari maranirie niguo na thirikari ikamenyera ng'ethanira nao na no mangicokaniria na no mangiurania ciuria otherwise kwathi uguo kurathie tutirio na kihonia tondu o muthenya gwakage undu mweru o muthenya gwakage undu mweru riu tutambite gusolve maundu maria marari hau mbere tugakora ni kumira maundu mangi na ni magutuma tukona hindrances cia kuruta wira treke ndio marauga atiriri marauga matikwenda gukorwo na uguo ria coalesce around a certain leadership marauga ni ekucoka imaneane tondu at leadership ni ikagio muhuko muno ni thirikari marauga their strength ni gukorwo matai na mutongoria reke njuge ni tugikara muno tutakire na kihonia tondu kungiaga undu mari araniria gutwike ati ithue ni twarehe mendekithia maitu na netugo uria turenda na nimuronire president ni aretikirire finance bill gicoke nathi ni twetikira no riu kuma hauri no tungi negotiate nake niguo tumenye atiriri wagiriru wa Gen Z ni uriku na to Gen Z tondu na milinia turi ahutie ona yangi maroko alpha no ahutie oguo no ginya turietha at the end of the day no ginya turigia na kihonia ni kwaraniria haya kuria kwanyina kuenyire muhana atia nikurari na nikukoretwo na kaundu karetwo atiri mweshima na jitikire nguria giki tondu ni kwario muthe ni kwario turaciaria icara ruku nikuroneka ta kwina kaundu ta deputy president aganirio ni MPs akwanyunyire
Reke njuge MCA niyo muroneka mugi support deputy president no MPs maroneka ta matiganire deputy president. Horo ucio uri ingi woya ni kuga ithu tuthure twite o mundu ni athirwo independently ni andu akuria atongoragia na niko rakorire MPs amwe makiuga ni ndathikiriria ground ndarugamana no tondu ground ni gwirauga tani ungioka kuria gwitu Nyeri o mundu muthure tanie tondu ndira represent andu itura ri iria-ini ndina kihoto gia kuga uri ingiona kwagiriire itakuforcewo ni mundu ithu ta MCAs ya Nyeri na noe mwaka uyu rahetukire ni ithu turai na bemwe Kenya ngima tutwikite na bemwe ni unyitaniri twakora relationship itu na executive na governor ni rathi na njirere yagiriire ithu ni tu supportaga deputy president igana kwa igana tondu deputy president ni okite agateithia county itu ya Nyeri na kuhurana na horo wegie njohi ithu tukauga atiriri mundu wina opinion igi different egie deputy president ena haki no muno mundu athikiririe ground. Thank you muno. Haya horo wa president William Ruto muthenya waire kugeithania na Raila Odinga urawariria atia wita mutungari tondu rona we muthure riu umenye riu uraria we mundu muthure na ndu maguthurite no nyende kuga ni waku. Reke njuge twarora maundu mau ma president witu William Ruto gukorwa gita mutongoria wa mung'ethaniro no kaundu kau ka dialogue tondu tare the late former president Moi no arehire Raila, Kibaki no arehire Raila, Uhuru no arehire Raila, Ruto ni uyu ni arehe Raila. Tukauga atiriri atongoria ya othe mekite maundu mauro na mekite mekaga maundu mau magetha kihonia gia bururi witu wa Kenya tondu kuririkana Gabona Githinji ati the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ageretie gutwira horo wa mundu gwitwa Raila no ithuĩ na kiama gitu kia UDA na ithuĩ tukirugama musimamo witu na Ruto na his excellency Rigathi wa Gachagua ithuĩ tukauga atiriri kunyitana kuria kwao tikuru ni kwega as long as nigo kurehe maisha ma Kenya thi as long as nigo kugoithia thogora wa maisha ni undu wa wajiko wa kawaida tondu tutingitikira ati andu makanyitana ma collaborate magathie makanyitana na hau thutha wa hama magebanga magatiganiria andu aria angi as long as kunyitana guku nigo kurehe kihonia gia bururi witu wa Kenya ithu no tuge manyitane wikure kwanyu tondu uthaya town ni yaku. Yes nikuo ni iria ni ward hujetie kuwajira rogoti munaini gacoke gathie kahutia ginya kuria kwitagwo Uthaya town. Yes jeshi Uthaya town irauga atia Gen Z yako iraiga atia Gen Z ya Uthaya town ni makoretwo makinyitanira muno na Gen Z aria angi marurugano-ini ino murona na ni makoretwo magika mirurugano ya thayu muno makorora ku Uthaya mahetwo security wega ni ngari hari hindi gwathire gugiukanake mendaga guthukangia indo cia andu na twamara tondu mekirite mask ti andu turamenya ku gwitu Uthaya tondu Gen Z yo Uthaya ni tumoe ni twirika riu ni twira mari thukuru ni twira mari mawira wa boda boda mama mboga mari ku ogwo ithu kira tungiuga Gen Z ni ireka kihoto kiria kiagiriire gukorwo magetha haki tondu maundu maria mari kuothe citimo mari tene tuonaga o president haria akaria agathie thaici we kwaria gwaku no nginya tu scrutinize wauga atia urenda gutwira atia kihonia niki na tondu ithe tandu iria-ini kana nie ta MCA wa itura riu ndugamire andu agiciko kia iria-ini ni ndamerie kindu gitagwo accountability niyo kindu gya kwa number 1 na ndauga gugu tondu riri andu aria ndirarutira wira haria hatire kirimo ni mundu gukira kiroko agakuria haha waugire atia haha hathire atia mbeca ici ciathire ku na tondu icio ni ciuria iria andu aria mena haki ya kujuria ni ta servant wao nie na ni gakonde tayari na accountability niguo ndehota kumateithia uguo Gen Z tungimahoya murugano ni mwega na nirathi kaingi ka insight tariu muthenya wa ira kuri mararuganite ku Uthaya makuite igara cia majani makiwa hai director tathurirwo wega no riu ri Uthaya town ni gutikire majani ni mathie kuria kwagiriire maruganire kuo ni tutige gwakia tairi cigathukia rami citu tondu ithi tukugia na potholes turemwo guruta wira uguo ni ndimathaithe mirugano ni miega tukuma support no dialogue no kio kihonia he kindu ndona makiuga maraiga o marenda ciiko koguo ni marenda ku demand ni marenda demand kirito accountability atiko ni mbeca twa kunengera na gitiki twa kunengera ni turi gwathaga uria guturutira wira. Yes how ingiuga ati Bona Githinji maundu mau no motwikaga tondu thiini wa katiba kwina kindu gitagwo public participation ni twitaga andu aitu
tukamoria itura riri mungida twike atia taru ni ndina jukumu nene muno gukorwo nge safeguard iwanja cia county kana cia thirikari iria iri thiini wa thaya ithuĩ county government wira itu ni ku fence iwanja iria niguo muingi utiga kugia na tama ya kwenda gwetera indo cia muingi uguo ni ndathi nda fence iwanja icio ni ndauga hau ni hagoka project na ndirathaitha andu akore gwitu thaya tondu right na CC witu gwitwo Gacunia wa lads urio thaya gituka municipality tondu taleu nie wadi yakwa ya iria-ini ina voters already last time ina voters 21,000 niyo nene tondu ni hutithie town andu aria wakora atiriri niguo tuhote kumateithia ri na tubaica turia turaheo ni thirikari ni tunini ri tungika atia undu wa mbere ni uyu ithuĩ ni twandĩkĩire minister wa interior marũa atũgayanirie sub locations citu niguo utungata wa thirikari wa kinya macinani ukahota gukinyira andu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire taru sub location yetagwo ihurĩrio ni iragire sub location yetagwo Kabebero na ni gazetted sub location yetagwo Kiahagu ni iragire sub location karetwo Uthaya township wathi sub location yetagwo Kiandemi ni iragire sub location yetagwo Rũrũgũti maundu mau mothe twikite Rũrũgũti ni gukorwo na assistant chief ni gukorwo na assistant chief niguo kiria gia thirikari kiuma kuria iguru gia kinya macinani sub chief ni aingi ugo ni makota kugaira andu ao indo na imakinyire riu ni ndauga wadi yako tondu na population nene ni irabatara maundu mau na ni twikite yes ndira twikirie na taramba guikiria nigetha tucoke tukeru gwaku thaya ngori tuke uhoro wa thaya na uhoro wa gwaku ndira ukuria atiriri he kaundu karamurara kamuri atongoria ati murathie nginya mathiko-ini macakaya-ini na kanitha ni regete mwarie iyo ni iramugutha kana ni murona ni hagire ukona miario ingi naho reke njuge uhoro ucio ni uhoro muritu muno hari ithu ateti tondu kuria kanitha-ini kenguthe gutitanekagwo noho ungiona andu macokaniriire correct to taru ni ndita mutongoria ndauga umuthi ni gwita andu iria-ini haria Uthaya town moke to discuss maundu maria mamakonie ni maoko makindituhira tondu ni ngore mugucokaniriria andu tondu andu matikire busy na maira mao no ri muthenya wa kiumia andu macamanirie kanitha-ini wathie hau kana ria kwina igongona kwina uhiki kwina hi macakaya father ni akuima mweke wa kwariria andu aku ni ona akore uhoro raturituhira muno uithi tukuhoya kanitha tondu ithu twina atongoria mena discipline na tutirarehe siasa njuru thiini wa kanitha bishop witu muheria twaguthaitha ithu ta atongoria reke tuone kamagongona-ini tukaheo mieke niguo tuhote gukinyiria Wanjiku deto kana ripoti cia mawira maria turamarutira o muthenya yes haya kiuria kingi na giki ni kuringana uria wonete ri ni majenzi marari na kihoto gia kuga ni ithu muri ta atongoria ria thure ni muronaga ona inyu ni murakinyite handu mukanje wika uria mukwenda uri ingiuga ni ati uhoro wa genzi ithuĩ nduratu affectaga muno ta andu a county government tondu ura affectaga muno andu a national government na ni ngauga gutire kindu gia bata ta ikinya riu genzi moire ria kumira tondu ithuĩ ta atongoria ni ukoraga rimwe wina a burning issue no ni urare muri ungimikinyia ikinye level ya national iyo genzi marakinyire uguo njuge ta ithuĩ MCAs ithuĩ ni tukoragwo na uritu tondu most probably ni ukota na hinya ucio wa gweka maundu mau no na wanake ariu matuhete wira jeshi no tuhete wira irarora mbere kona haha hatirathie wega na makaumira tondu kiu nikio kihoto kiao haya kiuria kingi murita MCA aguthurwo kuratika kwina MCA akwamurwo makiria magana mugwanja magana ma wira uria marutaga ni muonaga na tikumahura ora mahura ni woni wa kweza this an opinion ni wona twina andu ingi muno turari hata we over represented ndigiuga tuli over represented tondu wira witu ta MCAs ni wira muritu muno tondu gutwikania wadi ta iria-ini yothe ni horogoro we muritu muno no riu gwako kwina MCAs nominated uyu arugamirire mbeu njithi uyu arugamirire andu aria mena disability uyu arugamirire atumia ithuĩ ta county government ya Nyeri ni turaugire ni tugwikara thi tuone kandu kumahe mbeca cia affirmative niguo mahote gukorwo o nominated MCAs mena fund ciao iria maroka makahota guteithia ikundi iria mararugamirira thiini wa representation yao ya bunge uguo ni hakwa igiuga itation no important itigateanirio tondu ni iratuteithia na njira nene muno tondu taru kuria gwitu Nyeri turugamire department ya youth tuna mucimu wetu Karithi wa Mbui ni twatindikire youth policy na tugitigirira ni yahituka no tondu yari ya the previous government igakorwo kuri dates imwe cia hetukitwo uguo no nginya coke ringi niguo yuke tumhetukiri ta ria keri ihote guteithia andu ko tutina mundu ucio ararugamirira mbeu njithi tungiri no gwati uthie kuri andu a disability
wabici ya governor ikoragwo third floor ni turaugire ta county government ya Nyeri gwekirwo lift tondu niguo to consider mundu wa disability yo lift ikire na goro na ndihana teri necessary muno no nake mundu uyu ri nawe onawe ukamenyaga uri a victim at no any time no accident utuke disabled ugo maundu tafatie kufinga ugo tuke discuss maundu mothe turugamira andu mena disability tukarugamirira youth tukarugamirira atumia o hamwe na athuri ugo ite icio ni no recommend ikoragwo ho cia nomination cia andũ nominated tondu ni mateithagia muno thiini wa county nginya go support motions na kurehe policy tondu akora kuri mundu wina ujuzi fulani no unfortunately donire kura no akinya kuri assembly ugakora ni mundu wina uteithio muingi muno wa ujuzi na kurehe miswada ire giteithia andu aitu ndia tubatikire tugicokereria ri ko ngithoko guthomera ciuria kuma kuria kumena waku wa iria-ini getha andu makoma umenya andu makuiga kabiro-ini mere gukorora miaka iria iri uthuritwo kuria mwena wa iria-ini ri ni maundu mariko wikire mwananchi wa muno cio iria-ini twina thini wa studio twina mundu gwitwo Wanyaga Nyoko ni MCA wa iria-ini ni wadi ikoragwo kuria gicigo kia ubunge kia Uthaya county-ini ya Nyeri tugicokereria ni ciuria tumite kugerera namba itu SMS 22488 kana YouTube channel ya Inoro TV. Nega muno ndio wagothi na mbere guikarania ndona ciuria njega murandumira ndona mukijuria ciuria niguo kwa gikuriria ciuria na ndacoka ndamenya ati mugeni radi nake Wanyaga Nyoko ari muhuri wa mubira koguo maundu ma mathako no ngumuria megi uhora mathako no rekora kwa giti ndona nginya andu a Uthaya Green Santos ni majira tugeithirie our goat. Haya, karibu sana our goat ni andu a Green Santos makwira karibu. Na goat ni kwa greatest of all time. Yes. Wali muhuri wa mubira muno yeah. Wa the position iriko namba kenda the an all time striker ona family itu tuko tuli andu a mubira muno ni the nationals in handball and soccer Gicoka ndoetwo Thika United ngithi Naivasha homegrown hindo ngithaka mubira bandu mananagia Opio tondu muiru majera thakata njaru ndake na mubira mwega riu kuoyo ku ndoyo ndathie kuria ndetio kibande yathoma wa mbere Wanyaga Nyoko makona ti Opio ndaikara haria bench muno ngiona ona ingiuneka kuguru ndingega ateithia ciana tigana ro wa mubira ngicoka cukuru tukwaricio thutha muthenya tondu ndegwa Green Santos ati ndaikaragira rware na marafiki ciothe na royo ciothe gutire timu nginyuria tweku haya tambe ujire miaka iri ni atia wikiri andu a Uthaya nigetha njoke nguriciria njuritio hatone nyingi muno okay thank you njuge ni ngatho bona githiji ni kiuria kiu na ni kiuria gia bata ithui ihinda riri ya miaka ino iri tukoretwo thirikari-ini ni turutete mawira haha na haria undu wa mbere tucokerie governor witu ngatho mwarimu Mutahi wa Kahiga tondu ni manyitire na KCB Foundation itongoragio ni madam tutamburite muno former MCA wetagwo Eva wa Githaiga makira county government ya Nyeri mbeca iria makuigirira utacio tuteithie mbeu njithi uguo governor witu ni igirire 11 million KCB Foundation igituhe 11 million thiini wa county ngima ya Nyeri twina wadi 30 o wadi yo ciana 30 iria iguthomithio bure thiini wa polytechnics citu icoke ikaheo tools iki graduate niĩ ngĩkorwo na bahati muno mwaka ũcio polytechnic yakwa ya Uthaya ndamihete ciringi 500 uguo niĩ naniĩ maya makwa 5 namo makĩigĩrĩrwo magĩoka milioni moka milioni na niĩ ngĩongerera ciana na rĩu na ward fund iria nacio ndĩrathomithia bure mĩeri 6 na maheo kĩndũ gĩtagwo tools na maheo attachment madam ure gwathiĩte Eva former MCA tono itura rĩa kwa iria-ini Eva nake akĩndeithia muno tondu wa thĩinĩ wa foundation akĩndehera ciana ingĩ 53 o aku iria-ini aria tunyitite twakao tugithomithia riu polytechnic ya hau Uthaya town kana vocational center ena ciana makiri ya 300 iria turathomithia hau na ciana icio ni turatargetia ati tondu the late former president uria ni MCA wake Mheshimiwa Mwai wa Kibaki agiaka Kenya ugire Kenya is a working nation ifatekelezi na niguo etweke a working nation no nginya twetekire either we na degree kana nduri kana urutaga kothi iriku ucoke hale vocational center wigwatire kothi ya moko tondu hau noho ungiumirira uguo ithuĩ mwaka ucio ni tuthomithitie ciana nyingi muno na ni ku graduate December erari pilot program niguo next year tuthomithie ciana nyingi makiria o hau hari thibitari itu itagwo Uthaya level 4
otha level 4 iriganite na otha level 6 ino twarehirwo ni mheshimiwa Mwai wa Kibaki na tondu ino facility ni njeru na level 6 ni ri mawatho mayo ati outpatient kana muru warura wako guthondekwo homa kuma ndangiteithio ni kadi ya NHIF ogwo ni tuma thaithaga muno manjie level 4 urifawo Kenyatta when you are referred NHIF ni guteithia no wathi direct Kenyatta NHIF ni guteithia outpatient riu wetu ka thibitari itu tondu ikiri ya before ati ni nguru muno niki andu marenda guthi thibitari no ki ino njeru ogwo thibitari itu yothaya ndimehete ciringi 500 niguo mabati mo mothe mahakwo rangi iko facelift kodo guothe ihana na Kenyatta eno itu niguo mundu athi hara level 4 akaigwa gatungatwo na njira ya agirire na ndagitari itu county ndemwe na ndagitari very friendly na very qualified twina dairy etagwo Kairothe Dairy ndona ngirio horo handu hetwo Kairothe nginya bara ndina dairy etagwo Kairothe Dairy yari project ya the former MCA na ithu tutirenda white elephant ithu tugite tutingeje project njeru thiini wa iria-ini tutarikitie project iria ciambiriirio hau mbere tondu ciothe ciere cia ku benefit Wanjiku uguo ni ndaigirire 1.5 million hari dairy ya Kairothe niguo yuke irike tuhote kweheria andu aria andirio haria makomborete nyumba na rwekaga nyandete gukuruta iguru tondu andu macokete gwika atiriri ango DMC ndathuru kana mobunge kana kira ndathurwo ri maundu maria marekagwo ni mundu rongi koka ngamatigania menu ngajia meru okay go ithu turegete uguo tondu ithu twenda maendeleo riu nderio ndokire ngimihe mbeca nirekerirwo tiles nireko piping iratigara all thitimatu no tukoga mbeca tukomboraga haria ri tugoka tuingire haha ona thibitari ya level 6 yothe atuingirire gutari moshari irakirwo na faida tu tutakundu kuriku ogwo ithe tuguthie twanjie kuoya andu aria moke nderi no ya thirikari matige kuriha rent nugo mbeca ici turarihaga rent ciuke cirikite maundu turatigarite tunini o nderi yo ito ya Kairothe ni turahirwo kura ni mukami mashinani uria ni imenere puito wa Nyeri aratuhe kula turoka turongerera ku nderi ni yo na nitukuheo kura ngi ni department ya Girigasha niguo tuko twina kura nyingi niguo twatwa gustoiria ritu tukari store wega na ihinda inene na tukendi na bei ya agirire njuge oitora ri ritu ri iria-ini nicugite kuigwo transformer ya thitima na transformer ngi githuka hau Kanyange iyo yitwo Gitundu through PS wa energy wa Shira na mheshimiwa Rigathi Gachagua ni atwiraga agatwira andu amuno na ngimurehera ma PS murehera mamuteithie ngihurira PS through senator twendete muno wa kuria Nyeri witagwo wa Matinga niwe chairman wa energy na within 2 weeks transformation ndareheirwo undu uria ngetwenda gwika guku gwitu iria-ini ni tutengete ciringi 500 tugurire arimi aitu maratathi ma heavy duty na tucoke tumahe seedlings cia kamumera getagwo Azora gakuraga mai-ini handu ha guthi na iguru gakuraga karamite Azora kona protein quotient iri iguru muno ogwo ne guteithia arimi kureithia nguku nguruwe na ng'ombe Azora geko handu atia Azora woyaga iratathi ria naironi ukahuria inji thathatu na giciko ti handu kwenja ukara iratathi riu ugekira mai no ugekira gathumu ka mburi ugoka ukirekia Azora hau mai-ini within 7 days ne jiuru hau riu uri ukagoka getha 3 quarter ugatigia quarter 7 days ne iyurire kana mirio ni kahuti kanini muno gakuraga iguru ria mai kanini muno no protein yao ni nyingi muno nika multiply very fast ugo weko ina podi ta mugwanja na ntu podi to nini tondu mundu athondeka ka podi gaceke ungihota kugetha owe uguo na moko o muthenya ni uri gethaga Azora tondu within 7 days ni kurire ringi riu turamahe papers ni undu wa Azora icio tumathomithie urimi wa kisasa tunyihie cost of production niguo andu itu akure iria-ini mahota ko makirithia na njira ya raithi atikaretwo Azora kamumara getagwo Azora Azora tatsa spell Azora nigetha umenye andu andi nao ni andu marahota gwika research yao Azora ni kuga atia AZOLA Azora na kaimaga ku ninyu muraheana ni njikirite mbeca cia seedlings oho uguo tukumahe maratathi mau heavy duty na tumahe seedlings undu uria ungi ni ati nimetenga ni njigite 1.5 million cia guteithia mbeu njithi na ikundi cia timia kuria gwitu tukona atiriri ikundi cia timia ni ciagurirwo hama muno na ite nginya hama ikaga value ati wathio mucie kwi hama tukauga atiriri andu ni moke na njira njeru tondu mbeca ici ni cianyu na no nginya mucitumire ri ukaina binu njeru muke na ikundi ndimuhe indo icio to tariu ni ngwenda gucokera njuge timu yore igwa mufire kugwetwa hau Thaya Green Santos ni ithu turai namba ithatu Moses Kuria tournament utare yumete isioro ikarigiririo uguo timu gutika ni atuika namba ithatu ni timu ironania ni irathi iguru muno
ningurite mibira 200 njukirie timu tondu the moment deputy president yahuranira na Njohi kula gwitu mafuroti-ini niguo na kematiga wikara malegeete o sublocation drama head atithatu makaumagira hau broti choke twaje competitions tondu maundu mau nimo marahe andu mbeca iheo na tarada twaje competitions cia pool riu niyo yukireire muno na iri iguru muno football no yitu yotha irakura ri tumiriukie tariu wadi yakwa etheri ndina timu itagwo The Green Santos irathaka division 2 ndina timu itagwo Osuta irathaka regionals ndina timu itagwo Western irathaka county league na ndina timu igitagwo Gacami ya mahiga no ithakagira gwakwa iria-ini county league oko ndina timu ya borithi Othaya Police na marathaka county league no ndina timu ithano irathaka league timu icio igikinya weekend nieta mweshimiwa no ndigwa gathimu turehere referee tuteithie gatigiti na maundu mau ithu ta county government ya Nyeri ni turahetukirie through department yetu ya youth na sports area nini chairman wa mathako turauga mwaka uyu budget ino turabangire timu ciothe cia mubira iri kuria thini wa Nyeri county tukumarihira ligi affiliation fee tumarutithirie kadi na tukamarihegera mareferee atio twambatigeria o kaundu kahuthu tu transport makerehera tigiti haya riu reke ngwire ciuria iroka haha adegene maiga hau ha kiria matikunyitania naye hau hakuga kanitha ire ko ikare kanitha na njuri mukumia hau ni muko hau etikira ni mukumia kwanja wa Catholic tani kanitha akarekereire ndiko ndohoro wako muri aragia mutu father atana ingira no politics haya ugekajira atiriri good morning ndi akora ndi Dubai ugekajira atitoria uyetagwo the Alex show anajira uria wa bari farafara yaku mahado etagwo iria-ini guthika iruthi ibeka sana bila kutengenezwa what is happening wara kwandikira live hado etagwo YouTube channel itia Inooro TV koguo arakwira live thegio njuge ni ndakena muno ni kiuria kiu ni wega eroreri tugathutukania fara iria ciagirire kuhutio ni county government na fara iria yagirire gwakwo ni national government totari fara iraigwa andu mage complain ya kairuthi yari he mbeca na githonde kwege kinya ginya hara iria-ini factory no kuma hu guthi ginya handu hetagwo Kihome hara rathi kunyitana na Mau road hena marima maingi muno tondu fara iri rete rehabilitatwo tukauga atiriri mujumbe witu Michael Abugwa Inaina ni atwereire fara iyo na ni aguthondeka tondu fara iyo tito ya county ithu ta county twagirwo guthii guthondeka tufara twa Maram na Maram gutu ni irafatarikana muno tondu ndakwira wadi yako iri ni very populated uguo migunda no iragayano andu no maratura migunda makathondeka tufara na tufara tu no nginya twikire Maram niguo twota kumagira na kuria kianda uguo fara iyo ya Kairuthi no tugukinyiria mujumbe report iyo niguo atwire how soon haya Wanyeki wa Bawara jiratirire uria wa bari ena mifango iriku ya iria-ini Dairy na okay reke thomere muno nigetha wone nona hane YouTube channel haya wa arajiratirire uria wa bari ena mifango iriku ya iria-ini Dairy na niko iria-ini ICT hub egokorwo juga kiu ni kiuria kiega muno kiuria ni Wanyeki wa Bao tukoretwo nake siasa kahinda kanene murata wakwa iria-ini Dairy niyo ndako ndatariria turahete mbeca na nitweka transition niguo tweherie indo iria hara tutware kuria kwagiriire niguo tukona mutaratara wa maendeleo na ndameriria andu aya atiriri riria Dairy ni iria-ini igatuika settled haria turamiaka tondu the interim committee ire itwarithagia Dairy no na mbere ni athuri amathurĩtwo hau tene o itura riu na tondu tweke ya iria-ini uguo ni kindu diverse nitugucenjia committee iyo na ni metikirite atiria tukahathamira mwena uria twende sublocation ithathatu thaici o sublocation ni tukoya mu committee umwe niguo hote ku market Dairy itu tuhote gukorwo tukiendia iria okay undu ucio ungi ni ICT hub na kindu kiretwo housing ici turakirwo ni president kuria gwitu Thaya ni gukunderu muno no ne twathire tukihoya kuria approved school hari cikwitagwo approved school ya rehabilitation ya boys mari kiharo kinene muno kiwanja kiu kione to maratugaire niguo tuhote gwaka ICT hub na tuhote gwaka housing iria thirikari irage propose oku handu hetagwo hari iria-ini center na hono twa propose ile KMTC thie hau tondu na KMTC haria iri ni ha college itagwo Disese uguo matire kiwanja kinene na tondu twina mugunda wa 8 acres tutigite hau iria-ini tumatware hau makiro irathi ciao hau kosi iria muno itarafatara thibitari iria irafatara thibitari hari KMTC turahingurirwo njeru hau ni MP twameigata kora marakoragwo tene tondu ni mararegete na irathi citu cia gatu-ini primary tukane muginya kurehe ciana cia JSS na KMTC aretwo ni Madam Mary Wambui ari MP
Oguo it is a long time matari matwakira facility no wathi county ingi Narok KMTC njeru ugithie ko KMTC njeru no ithuo tha tugatigwo na thutha riu netwa maingatire kia hinya magithie facility ine yao marathomera nginya tentini to matini irathi njiganu no turamagaire mugunda marehe maendeleo haya kiria kingi ndirorio kamomera gaka ga Azolla ri gatikurehe thina toria turira wa Water Highsmith iria aremire kwehereka nginya iria Lake Victoria Azolla ndingirehe thina ndingi yani todo turarimira guku miciini na turarima na katathi ka nylon ri ti undu ate uguthia ate twathi twaikia rui kana dem although andora marithagia thamaki terapia ni marithagia na Azolla ugathi ukaroma ugaikia ku mai-ini na thamaki ikaria wega muno oguo Azolla ni kindu beneficial thamaki ni kuria ng'ombe ni kuria nguku ni kuria ngurwe ni kuria oguo gutiri undu ungiuka at the end of the day gituiki ati mumero ucio ni warehe thina Jeroge jito Priscilla wajari tangegiria bari twari classmate kuria Gatuya-ini primary school hage wajira mathoma nake kuria aguthi hage wajira magwitaga bulldozer opio nake tondu ni ndarumagira mubira muno opio twamwitaga pinches kuria Gor Mahia twamwitaga pinches no kindu kimwe kiangelia tajira tiri tondu tajira haha kafefero nikikwenda kathina ndona andu makere horo wa kafefero koragwo itiganeirio muno kafefero ti diganirie tondu niyo iretwo ihuririo sublocation na niyo turagaire turamhe sublocation igiretwo kafefero niguo ciko cire igiri o itura riu ria kafefero ri nituhete ihuririo sublocation ciringi milioni 1 cia gwikira piping cia my irrigation o itura riu ria kafefero handu hetagwo kiangima ri andu akera ni meregete gukoroga karima kari koru muno kundu kwahete nyumba zima moto ekere mu gukinya tuyuka tukiaria na andu akera magituhe tugimahe marwa mayuka magitukorogera o itura riu ria kafefero turaina ithurano cia director former director rari wa majani ni turateithanagia nake muno to ni arathiaga tukoya itinga tukarima kuu na itinga ria account magekira maguta ta andu agituke factory rira gutari maguta na tugateithania gukuria itura riu muno oguo andu akafefero ni mero matiriganirwo ti ariganire kiria kiho ni ati project ici ciothe tureka no ire mahutia yes ndona ndingi magikwandikira Azolla tukurutako mundu renda kuhanda Azolla na goto ku kwa nyuthaya Azolla iri kuo kura gwitu thaya hari mwanake tutaga Derek Mureithi wa kambuni etagwo Nalima mekaga record keeping cio rimi na ki ni turi demo farm o hau handu hetagwo Nyamari Mugai-ini handu twetaga mugumo-ini wa ucuru demo farm yo magithie ku ni makuona seedlings cia Azolla ni iguragwo mundu no agure wa ni iguragwo tuhethia andu kenderia andu tuheaga andu kilo mwe kinyagia 1000 ngiri imwe haya hamdu ajira etagwo Laura Danik this is my brother oozing wisdom mwambie anitumie salamu wewe mundu rakwira aretwo Laura Danik ni mani marito mama make no twamugeithia muno Laura Danik ni kumenya no ni marito mama kiria ma ingena bica hii ni ngumenya haya gacoka kanjira atiriri muleke kuma kurito cafe ya rajira no street light in Kavevero shopping center nikirira kuredi na gathira na Kavevero street light ciekuo kiria ciekite ri mataha ni mahete ithu tugithondeka budget ya mbere ni hakiri ciakwa cianjirite ati matawa mari pia nturi hegwo ni county ugo ni ngithondeka budget ya mbere ndiekirire mbeca cia matawa mari pia ugo ni ngisafa that no budget ni ndathondekire tha ici tondu riu ndikiri njuka ta hindi wengi ni njikirite ciringi 500 ngure matawa maikare store o riria ria hia tukari place tondu twina thina muno itawa ria hia nturare mu kuri place tondu gutire na mbeca icio na tugakorwo na ithuĩ tutia gitengete mbeca cia muthemba ucio hega faradona gakenegenerwo ni mundu eto Icon Adventures aranjira atiriri wa bari jitagwo Jack Icon tamurie farafara ya gathunguri wa ihara na Kavevero na handu eto mwekire kambini nako yes gera wikirwo na miaka yothe niki reke njuge nginya the former member of parliament giciko wa Mugambi fareo ni atuire gwetana ya gwikirwo rami ona MP twina aketha ici no ungithiorore wega matura-ini maitu kana zone citu cia Mount Kenya na nekira gwithe tukenegana muno twina guku ni turegereirio muno ni thirikari no tondu MPs itu matire maraheo mbeca gutire MP no mwakite karamio na kamwe matire maraheo mbeca icio ugo farero igwa nduma complain ni fara ifatie gwikirwo rami yumio gathunguri inyitana na Mau road haria Kavevero na ni fara njarie njega no bado ndire yakinya maendeleo mau gitawa geke ngimani kia horire ugo niguo nde kende gwe ndio amanya kagira yes juge mata mau mothe tutwe karibia ntore problem wemwe
county ito ya Nyeri iri gakari kamwe tu karia kari clean ino ya andu aya aguthondeka matawa na ni tu discourageaga muno kurehe mundu private athondeke matawa tondu riria mundu ciagoka iguru haria arute itawa riu ri andu aitura makauga atiri no mundu uria watumite riu ithu tupikaga gakario karia ga county uguo kuguothe matawa me mahoru na ni wega kumenyithia ni magwiko repair ndogo yele Dr. Paul Kifisho ni akena muno ni ndaga kwirorera ni akenaga muno angiona mundu raria maundu maralisoneti na wananchi ni akenaga muno nakajira githiji hau hena utongoria thank you muno kama mathaa maitu ni mathiru na nwageria ni Robert Mambo yes thank you ucio murata akwa muno aya kama mathaa ni mathiru adora bale he gogoyo ndehe ngogoyo uraya town he handu hangikuwa andu ta 10,000 tondu twina iharo nyingi na njega ta approved school uthondeka tent uke kou wone andu othe aria makwenda neguo niguka nigumirehe kou na no wagenia no wacira wega ati ugure matawa uige thito nigetha kiahora tugekira itanjira atiri munene ni ng'ania wang'ania waheherera kai gavana amwe kana niki tondu mwakirire Nyeri gwakirire ki itugire atiriri thayo na wira iyo niyo moto ito ya Nyeri uria muraga mauga no wira tu ithuĩ Nyeri ni thayo na wira tondu ithuĩ nie ndahero mandate for 5 years ati ngicoka kuria kuri wa njikuri ndigathi kumwira ngeka ngamwira ndekire ona ithu tukona atiriri twanjie inegene na mbara ri tutikuhe andu a maendeleo neguo riu ri mundu ni aritага ukahorera ukauga atiriri keni ndeithie wa njikuyu tondu no we ngacoka kuri we ugwiciria abunge maraga gwa kabara niki abunge itu ni mara complain muno ati thirikari ndimahete mbeca icio cia gwaka mabarabara ati itikinyete macinani arodo kona ni matondu zone itu ya Mount Kenya region gutire hando na hamwe hake twara neguo yona turaragia ndege na njoroge tukorani hani project iri kwa andu marona marekirwo ni national government matura-ini kana mbeca ciagire ni ciagire tondu o wathie kundu wakora MP fulani aroga matihetwo mbeca riu ithu twaikona thina muno na kiugo ithu ta ithuĩ andu othaya itwenda waziri witu wa lands Kashunia a make sure na twaikara thi uthaya tuke municipality yajie kugia na indo cia World Bank tondu rakora Nyeri ni gwakirwo stadium ni kurakirwo stage ya terminus ya Asian Quarter tondu ni municipality no that digio project te ya mbeca nyingi tondu tiri municipality neguo thangi muno wacoka ri he muthuri wetagwo Esau Kioni ana go kwenda kumwira haria mahiga mugeithia muno thank you asante na ona na tondu nwajira horo wakwa nyuthaya ri kuria munaine kuguore nginya ruru gutire ririoka Kiambu ricaria muthuri wetagwo Tupac Tupac no na we itagwo Pio ngiye Kiambu town ni uria mundu etagwo ki Tupac tondu njira ngugije na njira ngure ni thayo wajira ni thayo asante na thank you muno ndu wawetikira guka mundu gwitwo Wanyaga Nyoko na wagicoka uguo tandaikwira uguo wero nginya ni kama ugeire muthuri ucio to Esau Kioni haria hake hetao mahiga a very good friend of ours shabiki witu muno asante tulikiria ho ndu wa mathaa tondu tafarira yake muri ni racokereria kama kawaida mtu amesimama ndiye anasema kwaheri na aliyesimama ni huyu wako hapa anaitwa Kamau Kang'ethe anasema kwaheri na niwe Nyoko ciaragwo tuko thank you brother.